Taũni nyingĩ cia mũciĩ wa Kirinyaga cicũngaga tene, no airĩtu atatũ makoretwo makĩhotha toro wao magĩthugunda ũrĩa mangĩarahũra taũni cia kaunti ĩrĩa yaheire bũrũri wa Kenya rĩtwa rĩayo, na metĩkĩtie atĩ mena mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩria kĩroto kĩao na ihenya. Twendete ku have fun na tukiuga rĩu let's bring fun kwĩ andũ a Kirinyaga. Gũtĩ mũndũ waneka cocktails gũkũ na tukiona why don't we try tuone ũrĩa gũkũthi. Mũcamo wa mũtukanio wa njohi na njĩra ĩno nĩ hĩndĩ ũrakinya Kirinyaga, no airĩtu aya mathundũrĩte njĩra ya kweheria ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo njohi-inĩ ici, no na makĩria kũhe kĩrĩa mareta mũcamo wa Kirinyaga. Metha-inĩ yao no wĩcirie atĩ nĩ mũgũnda maihũrĩtie matunda na mahuti matiganĩte, indo iria marahũthĩra kũhe o mũtukanio mũcamo ũrĩa mũgũri arenda. Cocktail citũ ti ũndũ tũthiĩte cukuru gwĩka. Cocktail citũ nĩ passion, nĩ ũndũ umĩte thĩinĩ witũ. So we believe passion ĩyo itũ is different from gũthiĩ cukuru kũbundithio ũndũ na gwĩka kuma ngoro-inĩ yaku. Ũguo nĩ kuuga kanyamũ gaka ti mũtukanio ũrĩa nyonaga taũni kana kũndũ kũrĩa kũngĩ. It is very different. Made in Kirinyaga by ladies. Yes. Maũndũ maya nĩmo tũrenda rĩu airĩtu makinyanĩrie namo, matikarore arũme tu monage atĩ arũme no mangĩka biacara. Reke tuge nginya airĩtu ũrĩa biacara ĩyo ũngĩona ũrĩa kwendia kĩndũ kĩnini anjia hau. Biacara yao nĩ njohi na metha ĩno. Mabokera indo ciao ngari-inĩ, gũtirĩ kũndũ matangĩamba hema yao, gatagatĩ-inĩ ga barabara rĩrĩa itarĩ na mĩhang'o mĩingĩ, kwa mũndũ nyũmba kana irabu-inĩ, na mena mũbango wa gũtheremia mũcamo wa cocktail ya Kirinyaga kũrĩ kaunti iria mariganĩtie nacio. Raha muhimu kwa hii maisha. Bila raha, unajua watu hufanya vitu mingi during the day. No, hii ni njia yetu ya kumfanya kuje a relax and have a good time. Na sasa hii raha utaileta Kiambuli. Mkitaka hata leo tutakuja. Kugurumisha tu gari, kuweka vitu zetu. The good thing ya hii cocktail ni portability na mobility yetu. Hata tunaweza ita tuseme tu cocktail on wheels. Ni kuweka tu kwa gari, tutauzia kwa gari, si lazima tukwe tu na mahali. Maroiga atĩ mũbango wao ti gũkumia ũnyui wa njohi, no nĩ kũhe arĩa mendete gũcanjamũra ngoro na mwĩrĩ na njĩra ĩno mũcamo ũngĩ igũrũ rĩa ũrĩa mamenyerete. Ũthuthuria wa ndagĩtarĩ wonanĩtie atĩ kĩndũ kĩna cukari nĩ gĩcanjamũraga thakame ya mũndũ, na mathaa-inĩ ma ũtukũ gũcanjamũka gũkũ gũkaingata toro. Ũthuthuria ũcio nĩguo mũthingi wa biacara ya airĩtu aya, makĩhe njohi yao cukari nĩguo rĩrĩa wacemania nao ndũgacũnge tene. Ũngĩrora maũndũ ta Tabitha ũrĩa wa Keroche na athondekete a big business out of beer industry. Reke tuge rĩu we encourage more women moke maũndũ ma biacara cia njohi. Guoya wa namba wa kerĩ was gũtuĩka stereotyped. You are a woman, nĩ ũrendia njohi, ũguo nĩ twĩtigagĩra mũno andũ kuga rĩu aya. You understand what I mean? Ũguo. Kafonyi nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Familiari. Rĩciria rĩa airĩtu aya rĩratwarana ikinya gwa ikinya na mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ũretwo Jeans and Boots, ũrĩa itanya rĩaguo nĩ kuonania atĩ kaunti ya Kirinyaga thengia gũkorwo ĩrĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa mũcere, kahũa na macani, nĩ ceceni nene ya gũcanjamũra ngoro, mwĩrĩ na meciria. Cheers. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.